Mubira wa mbeu njithi no uthiite na mbere kuhurwo njeki na miena itiganite guku bururi-ini thutha wa kiama kia mubira kia FKF kwanirira unyitaniri mweru wa timu cia athaki mari rungu rwa miaka 15 na 13 kuria manyitanire na kirabu kia mubira kia Wadi Degla kuma bururi-ini wa Egypt. We have signed an agreement with Wadi Degla for them to be able to access this top facility you can see here. Athaki aya riu marikoragwo magika mehaririria mao kiharo-ini kinini gia timu ino kiria gi guku bururi-ini na kiria kina gym, swimming pool na mukawa, undu uria ukumahotithia kugia na umenyo muiganu wao gukorwo magithakira iharo-ini itiganite cia mubira nja wa bururi. For us it's just important to provide top facilities within our Wadi Degla clubs either in Egypt or now in Kenya. Timu ino irakoretwo yacokereria kuma bururi-ini wa Spain kunyita itemi thiini wa hibitano cia Mediterranean International Cup kuria yarutiirwo gikiro-ini gia quarter finals thutha wa gukorwo makihurwo ni timu ya ASM Belfortain kuma Faranja. Na kuo kungi timu ya athaki 60 mari na wathe ni icokereirie bururi-ini kuma bururi-ini wa Morocco kuria irandikithirie uhotani munene thiini wa mathako ma gitaru kia Africa thutha wa kuhota muigana wa ngoga 42. We garnered a total of 42 medals where we got 11 gold medals, 14 silvers and 17 bronze medals. Riu timu ino ikuhuruka kwa ihinda ria ciumia 2 kamwira yambiriirie mehaririria mao mbere ya mbitika cia World Championship mucii-ini wa Doha, Qatar mweri-ini wa kenda mwaka uyu. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.